Kuma kuraya na gukuhe mashabiki ya ceceni ya Inooro FM maragomanite mwena wa Turako Juja gukungwira na njira ya mwanya. Mashabiki aya marathungutha wega gukenerera mwago uyu wa mwanya uria marahaririirio ni ceceni ya Inooro FM. Aini matiganite kuma ruriri rwa Gikuyu maraingira kiharo na marainira mashabiki nyimbo itiganite iria imakenagia. Kuma aini ya tene na ariu maracajamura mashabiki na njira ya mwanya. Patron wa mashabiki Muriithi wa Kang'ara ni umwe wa aria marekinyetie mambura-ini maya. Fata munene wa igongona riri akiuga ni gukungwira wendo wa Jesu Kristo ihinda-ini riri ria mambura ma Easter. Tukire guku gucokenia Ngai ngatho na kumwira thank you paria tukinyetie no buria kinyetie Inooro no rio kinyetie Kenya na bururi witu utucoketie paria turendaga tondu mbura iguo kwina thayo. Ndumiriri ino igikindirwo ni arugamiriri a ceceni ya Inooro FM makiuga wendo wao kuri mashabiki mao niguo utumite mamecirie na njira ino. Turaikara thi turona undu uria wa bata muno tungika ni gwita mashabiki na thikiriria itu othe amuci wotuginota na Inooro FM nigetha tukungwire thiguku ino ya Easter twi hamwe turianire tunyuanire na tuine tuge na mahinda mega ithuothe twi hamwe. Mashabiki nao ni marakenereire mwago uyu na maranyoturwo nyota wao wa kwenda ikeno. Koguo muthe tukire gukena mwago wa Inooro wi guku na mundu tanoka ni ahitukirirwo nitagwo Njege. Thank you very much na ndakena ni tondu wa Inooro kunguhiriria. Ni matukenetie muno ni undu wa inyara matureheire ona ni undu wa view sasa ni twakena muno. Ndakenio ni muinita wa Esther njugira na ndigitigo ni mwago uyu wa Inooro FM na Inooro Radio ceceni hakuhi nawe. Ndakena muno ni kuona Kamau wa Kang'ethe ni undu wa ngogoyo ona nie ni unjoyaga muno na makeri muthenya wa muthe ndaigua enjoyete muno. Thengiu muno Inooro na mukinyire hau ni rwanjoyo na nie mucero akiwa nginya kura thiini ukihana ni kundu kwega muno na twa enjoy muno na still mpaka che aria matanikinya mwago